Tiwe woigire ndũkandiga, ndũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika. Ona andũ othe mangĩtuĩka nĩ a maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia. Na ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Kwĩ hĩndĩ ndanona ta wandigire, ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete. Nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, ndiyũirwo nĩ wendo ũrĩ wa tũhũ. No kiugo kiugaga ĩ nĩũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie baba ĩ, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera, no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũngirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkanarua ũngirie maithori, na karĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno baba, ndũkareke njeterere mũno. Ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkanarua ũngirie maithori baba, ndakarĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Thank you. Thĩinĩ wa thererũka mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio nĩ mũrata ũgwĩtwo etagwo Magi N arauga mwathani, ndũkareke njeterere mũno Ngai, gĩconoko nĩ njonokete kũigana mwathani. Ndirikana Jehova, thengeria gĩconoko gĩkĩ, ndũkareke arĩa mathekagĩrĩra, arĩa manjorotaga twara, arĩa manyonagĩrĩria, ndũkareke matuĩke a gũkena na kũiganĩra nĩ ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte. Ngai anoka na akagiria andũ aingĩ mũno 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 maithori. Angĩkorwo nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro gĩaku, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya ma andũ ake na akaigua na agacokia. Nĩ aiguire mũrata ũgwĩtwo Hana akĩmũhoya kwa ihinda, akamũhoya na akamwĩnyihĩria, akamwĩra mwathani, nĩ thekereirwo, nĩ nyũrũririo biũ nĩ Penina. Ngai Nyonekanĩra. Na Ngai nĩ atuĩkire wa gũka na kũmuonekanĩra na akĩmũrathima na Samueli. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo ihoya rĩaku rĩtariĩ ta rĩa mũndũ ũgwĩtwo Hana, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga Penina magakira, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga Penina makarĩkia kũmenya atĩ tio aca nĩ mwathani, tio mena ũhoti, nĩ kũrĩ Ngai wonaga mũndũ na njĩra ya magegania. Elijah nĩ arũgamire mbere ya kĩrĩndĩ na akĩra Ngai, Ngai ndũkareke njonoke, Ngai reke andũ aya mamenye we wĩũ, Ngai wĩonanie. Na nĩ ma Ngai nĩ okire na agĩtuĩka wa kwĩyonania, na ngai ciothe cia Baali igĩtuĩka ngai tũkai twa kũhũtha, kũhũtha mũno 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 makĩria. No Ngai wa Elijah agĩtuĩka Ngai wa kwĩyonania, agĩka ũndũ wa magegania, akĩringa kĩama, agĩtigĩrĩra atĩ ona ngũ icio cigunyĩte ciĩna maĩ atĩa, mwaki nĩ ũkuma na igũrũ, tondũ Ngai nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mothe na nĩwe kĩhoti kĩa mothe. Ngai arokũrathima. Ngai ũyũ wahoirwo nĩ Elijah na agĩũka, ũkĩmũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ihoya nĩ atĩ arokũigua na arotuĩka wa gũka. Na nĩ twambĩrĩirie tabarĩra na kuga ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũtĩĩa ũrĩa Ngai arona kwagĩrĩire. Kiu arona gĩtwagĩrĩire nĩ tũgũkĩamũkĩra tũkenete, na kiu Ngai arona gĩtatwagĩrĩire nĩ tũgũcokia ngatho tondũ harĩ na gĩtũmi. Tũrerwo tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũthiĩ na mbere na kwĩnyihia, tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, na ithuĩ nĩ tũrĩtuĩkaga a kũhonio, nĩ tũrĩtuĩkaga a kwamũkĩra, nĩ tũrĩtuĩkaga a kũririkanwo hĩndĩ ciothe, na ngoro citũ mwathani nĩ arĩũkaga na agacihoragĩria rĩrĩa twĩna ruo, agacihoreria rĩrĩa ciĩna maithori, agacigiria maithori, rĩrĩa ciyũrĩtwo nĩ hinya, agaciongerera hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amina. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 15, thaa 10 ĩna ndagĩka 15 peke yake. Warahũka atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa? Karibu sana we waingĩra mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa mbere tũgĩthererũka wega mũthĩ wa njĩrũ. Nĩ tarĩki cigana? Nĩ tarĩki 11 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, ngĩgũtereba wega thĩinĩ wa Thererũka Wednesday ĩno ya kĩrathimo, ĩrĩa tũrera Ngai witũ atũririkane, ĩrĩa tũrauga ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, ithuĩ tũtigũkua ngoro, ithuĩ tũtigũtuĩka arĩa manogaga atĩ nĩ tũhoire mũno nĩ tũnogire, atĩ nĩ tũgwĩbanga na njĩra ingĩ. Aca, ithuĩ tũrĩ arĩa tũgiginyanaga thĩinĩ wa mwathani witũ. Amina. Karibuni sana. Reke tũkenio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Irongo na rwĩmbo rwega. Nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kahinda gatarĩ haraya, no nĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, gũkũ kwa Inooro FM no tũthiĩte na mbere na gũkũririkania ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani wa mbeca, no tũthiĩte na mbere na gũkũririkania kũrĩa gwa Changamkia maũndũ magĩrĩte kwagĩra na maũndũ makoretwo marĩ mega kwa ihinda. Ĩni tondũ kwa kĩ? Tondũ mbeca nĩ ikoretwo ikĩhotanĩrwo, mbeca nĩ ũkoretwo ũgĩciamũkĩra, we ũracokia ciũria ciaku rĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisire nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩtuĩka mũndũ wa kũinũka na mbeca. Nĩ ũraimagine ũkĩhũrĩrwo thimũ ũgĩthikĩrĩria Inooro FM ũkerwo we nĩwe wehotanĩra mbeca. Imagine ũkĩrwo atĩrĩrĩ, 100,000 nĩ ciaku, 300,000 nĩ ciaku, 600,000 nĩ ciaku, ithuĩ tũgakwĩra 10,000 nĩ ciaku gũkũ gwathererũka. Ndũkĩingĩre thĩiniĩ wa thimũ yaku, hihinya star 236 star 2 hash, ũrũmĩrĩre mĩtaratara na ũtuĩke mũhotani, na ũgĩthaka hĩndĩ ciothe thaka na ũigĩrĩrĩki, na ũririkane atĩrĩrĩ, we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, we no ĩmwĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Changamkia Krisi. Na tũgagĩkũririkania BCLB nĩ ĩheanĩte marũa kũrĩa harĩ 0000297 0000297. Karibu sana Sami Irongo, rwĩmbo rwega rũgetwo werũ ũyũ. Njarĩria kũrĩa gwa 22989, njarĩria kũrĩa kwa WhatsApp ya 072 200 720. Caution Records. Mĩthenya 40 na tiyo Ngai wanyonetie icoka irĩ gũthira hinya. Werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo, niĩ ndathiaga Kanani, gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny yarĩ Kanani. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli, akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Korwo no ũningĩre kĩama, no ũndware nginye na ihenya, nyume haha niĩ ndũraga, anĩte ta ndakorogeirwo. Nĩnjũĩ na mati ahũthũ, no angĩhũthĩka hinya waku, no ũnjoe ũnjikie mbere, thĩna wakwa ũcoke na thutha. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli, akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Korwo kwenda kwa ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩanaica, no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigũkĩenda kwa mwene. Korwo nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri 9, acũgie mwana na gĩkeno, Jehova njerũheria hinya. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli, akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Ndĩrabatara hinya mwerũ, ndĩrabatara ihutia rĩaku, ngĩe hinya wa gũkwamũka, njoyo nĩ guoko kwa Jehova. Mathagu mamere mangĩ ngĩe na wĩthĩ ta wa nderi, nyũmbũke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli, akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli, akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Aha, Sami Irongo, thank you so much. Na rwĩmbo rwĩtagwo wero ũyũ, nĩ ũndũ wa we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici, ngwenda gũgĩkũririkania atĩ nĩ gũthererũka tũrathererũka wega, na tuoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe. Tuoka nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtwarĩrie, kiugo kĩa Ngai gĩtũririkanie atĩ Ngai witũ nĩwe kĩhoti wa mothe, nĩwe ũthamakaga igũrũ rĩa maũndũ mothe, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na mwĩhoko rĩngĩ. We ũronete ta gũtarĩ na rũciũ, ũkambia kuona kwĩna rũciũ. We ũronete ta gũtarĩ na njĩra, like, harĩ na a way out, ũkambĩrĩria kuona ĩ kweri nĩ harĩ na njĩra. We ũkambĩrĩria kuona ĩ kweri niĩ ndigũthira, niĩ ndigũkua, nĩ ngũtũra muoyo. Angĩkorwo Ayubu nĩ atuĩkire wa kũrathimwo rĩngĩ rĩ, angĩkorwo Ayubu nĩ atuĩkire wa kwamũkĩra irathimo makĩria ya iria arĩ nacio hau kabere rĩ, ũkaririkania atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya, acokagia mahoya ũrĩa arenda, no agũcokeria ihinda o rĩu, Nĩ wakũhingĩrie ciĩranĩro ciaku thutha wa ihinda, o ta mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu. Nĩ erire Iburahimu, nĩ ngakũrathima na nĩ ngatũma wĩtwo baba wa ndũrĩrĩ. Na reke ngwĩre, ũndũ ũcio ndwahanĩkire na rũciũ, aca, no Ngai ndariganĩirwo nĩ ciĩranĩro ciake harĩ Iburahimu. Ngai witũ nĩ Ngai ũtũgitagĩra, nĩ Ngai ũhithaga andũ ake, akamakua kĩndayaya na akamahonokia, o ta ũrĩa ahonokirie ihinda rĩa Esteri akĩmahonokia. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ agũkũhonokia kumana na macio bangĩirwo ma nduma, kumana na macio matanyĩtwo ma gũkũgũithia. Ngai nĩ agũkũgitĩra. Ngai nĩ ahonagia, Ngai nĩ ahonagia. Nĩ ahonirie mũndũ ũgwĩtwo Hezekia. Mũthenya wa ũmũthĩ onawe Ngai nĩ wakũhonie. Koguo we wĩ gĩtanda-inĩ, ũgiĩtwo nĩ mwĩrĩ, ũthumbũrĩtwo nĩ mwĩrĩ, wĩna maruo maingĩ, Ngai nĩ ahonanagia. Etagwo Jehova Rafa, ũrĩa ũcokagia mahoya, ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro ciake, ũrĩa ũtwĩraga tweterere na tũtigatuĩka a gũconoka. Na tũrerwo rũcinĩ rwega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tondũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa mahoya thaa 11:30, nĩ ngwenda tũthome Isaia 60. Ũgĩkinya hau, mũthikĩrĩria wakwa, Isaia 60, Isaia 60 22, no nyende tũthome kiugo ũrĩa kĩratwĩra, ũrĩa kiugo kĩratwarĩria, tondũ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtwarĩria mũthenya ũyũ mwega. Isaia 60 mũhari wa 22, atĩ nyũmba ĩrĩa nyinyi, ehe, nyũmba ĩrĩa nyinyi nĩ ĩkongerereka ĩtuĩke andũ 1,000, onayo ĩrĩa ĩtarĩ andũ aingĩ ĩtuĩke rũrĩrĩ rwĩ hinya mũno. Niĩ Jehova nĩ niĩ ngeka ũndũ ũcio narua ihinda rĩaguo rĩakinya. Atĩ kĩrĩa kĩ haha nĩ ihinda rĩakinya, ihinda rĩa ũndũ ũcio rĩakinya nĩ rarĩ, niĩ Ngai rĩ, nĩ niĩ ngeka. Ngai arakwĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rũcinĩ rwega. Ngai ona ihinda rĩu nĩ rĩagĩrĩire. Ngai ona ihinda rĩagĩrĩire thaa ici nĩguo agwĩka. When the time is right, I the Lord will make it happen. Atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, niĩ Ngai waku nĩ niĩ ngũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ũndũ ũcio nĩguo ngũtũma wonekane ihinda rĩaguo rĩakinya. Eheria guoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa, tũgĩthiĩ kũingĩra mahoya-inĩ. Eheria guoya na nganja, tondũ macio ti maũndũ maumaga kũrĩa kwega. Na ũcagũre gwĩtĩkia. Cagũra gwĩtĩkia ciugo ici Ngai arĩtie thĩinĩ wa Isaia 60 mũhari wa 22. Na rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiriringo ũkoragwo ũrĩ na hinya. Ngai nĩ ahonagia ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire. When the time is right, I will make it happen. Ũguo nĩguo Ngai aratwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩroto kĩu ũkoretwo nakĩo, mũthikĩrĩria wakwa, kĩroto kĩu ũkoretwo ũkĩrota, tũkũhana Jusufu, kĩroto kĩu ũkoretwo ũkĩrota, ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩbanga, mĩbango ĩyo ũkoretwo nayo, ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩtanya, Ngai arakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ I the Lord will make it happen when the time is right. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ihinda rĩakinya, niĩ Ngai waku nĩ ngatũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ta rora, ta cokia meciria thutha, mũrata wakwa, wone harĩ ũndũ wahoyaga na harĩ ũndũ wetagĩrĩra. Nĩ wetagĩrĩra wĩra, na rĩu wĩ wĩra-inĩ ũcio, Ngai nĩ atũmire ihinda rĩu rĩkinye na rĩagĩrĩre. Kana nĩ thĩinĩ wa karia yaku, kana nĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku, kana nĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku, kana nĩ kũhoya ũrahoya atĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmwagithia thayũ gĩtuĩke gĩa kwehera, kuohwo ũkoretwo wohetwo, Ngai ihinda rĩakinya nĩ agũtũma maũndũ macio mothe mehere, nĩ agũtũma maũndũ macio mothe matuĩke ma tũhũ, maũndũ macio mothe nĩ akũmagithia kĩene. Ũkoretwo ũkĩhoya nyũmba, ihinda rĩa Ngai rĩrĩa akuona rĩagĩrĩire na rĩakinyanĩra, nĩ agũtũma rĩkinyanĩre. Ũhoete mwana ta Hana, Hana erirwo atĩrĩrĩ, o ciugo ta ici, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, niĩ Ngai nĩ ngũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na ihinda rĩgĩkinyanĩra na akĩmũrathima. Ũkiumagara ũmũthĩ, onakorwo kumagara, na angĩkorwo thaa ici wokĩra ũkĩiguaga ta wĩ haraya mũno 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 na kwamũkĩra kĩu ũkoretwo ũkĩhoya, kĩu ũkoretwo ũkĩbatara, thiĩ na mbere na gwĩtĩkia ciugo thĩinĩ wa Isaia 60 mũhari wa 22. Thiĩ na mbere na umagara na wĩtĩkio. Walk by faith. Ũkiumagara, ũgĩka maũndũ maku, ũkĩaria, aria wĩna wĩtĩkio, wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa rĩakinya, ihinda rĩega rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, Ngai nĩwe ũgũtũma ũndũ ũcio ũhanĩke, Ngai nĩwe ũgũtũma ũndũ ũcio ũwamũkĩre. Na tũgacokia ngatho rũcinĩ rwega kũrĩ Jehova Jire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ahingagia, nĩ ũndũ wa we mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa we twathoma nawe ciugo ici kĩroko kĩega, kĩu wĩhokete na kĩu ũreterera na kĩu ũrerirĩria. Ngũkũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai ũtũmaga mũndũ amũkĩre, Ngai ũtũmaga mũndũ one, Ngai ũheanaga, tondũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ, arĩ indo nyingĩ mũno mũno makĩria. Ndĩrahoya kĩndũ kĩtagwo perfect timing thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ihinda rĩega rĩkinye rĩa maũndũ maku, rĩa mahoya maku, rĩa matanya maku. Ihinda rĩu rĩega Ngai areke rĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na njĩra ya magegania, na njĩra ya mwanya, ũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya kĩrathimo kĩu, gũtirĩ mũndũ ũngĩiya kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amina. Na Ngai arogũteithia mũthikĩrĩria, ona nĩ arondeithia rũcinĩ rwega, tũtigate mwĩhoko na tũtikanyihanyihia wĩtĩkio witũ, tũtongorio tũkiumagara, tũgatongorio nĩ ciĩranĩro ciake, tũgĩcigaga ngoro-inĩ citũ, tũgĩcigaga meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Amina. Ngai ena ũhoti mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ena ũhoti mũthikĩrĩria wakwa, atĩ Ngai nĩwe ũratwĩra ihinda rĩakinya, ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire rĩakinya, gũtirĩ ũngiuga aca. Umagara mũthenya wa ũmũthĩ na ciĩranĩro cia Ngai cirĩ ngoro-inĩ yaku, cirĩ meciria-inĩ maku, atĩ nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia, nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake. Arĩa mena nganja mũthenya wa ũmũthĩ, eheria nganja. We wĩna guoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre gũtuĩka ngombo wa guoya. We wĩna gwĩtigĩra rũcinĩ rwega, ndũkareke ũtongorio nĩ ũndũ ũyũ wa gũkorwo wĩna gwĩtigĩra, tondũ wetigĩra rĩ, nĩrĩo ũgwĩciria nĩ ũriganĩire, nĩrĩo ũgwĩciria nĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩwe, na Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ihinda rĩtarĩ haraya, no reke twambe tũnyite mũndũ ũgwĩtwo Josephat Macharia, tũmwĩre karibu sana na rwĩmbo rwega, rwĩmbo rũgetwo Mathĩna. Thaa 11 yatigara ndagĩka 28. Ĩma ngũkũhoera wone ũrĩa Ngai ekĩte, ngũkũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũndũ ũcio ũkũnyarirĩte Ngai aroũkinyia mũthia. Na nĩ ũkanjĩra atĩrĩrĩ, Wanjirũ, niĩ nĩ ngũmwĩhoka, niĩ nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa Ngai. We wingatithagia maruo, gĩconoko gatũma gĩkinye mũico. Ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ, atĩ maĩ mũnjugo niĩ ndionaga wa kũndikia. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ, magatũma ũtũre na gĩconoko, gũgakĩ gũkinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Gwĩka ruo gaceke gathecaga ngoro, mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie. Ngoro ĩkagirĩka nginya kainama, ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngero gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, ũronduta kuo nginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngero gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, ũronduta kuo nginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Thank you muno, mũrata witũ, Josephat Macharia. Nĩ ihoya kĩroko kĩega. Ĩ nĩ ma Ngai nĩ ahotaga gũcimomora. Kũrĩa guothe tuohetwo, Ngai ena hinya wa kũhota gũtuohora. We ũraigua atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njohetwo thĩinĩ wa mathĩna ma kwaga mbeca, kana ũndũ o wothe ndagerania naguo, ũndũ o wothe ndambĩrĩria ndũkinyagĩra, ũndũ o wothe tu ndambĩrĩria ndionaga ta ũkoragwo na gũkinyanĩra. Ngai ena ũhoti wa kweheria ũndũ ũcio, atĩ rĩrĩa ũrĩkinya nĩ ũrĩona kweri, ĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũmomoraga maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga tũkanyiha mũno. Na reke tũnyihe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩyo mĩnyororo Ngai agĩtuĩka wa kũmĩohora. Reke tũnyihe mũno rũcinĩ rwega. Ngai aromomora maũndũ macio mo, aromomora na arotigĩrĩra atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa. Ihoya rĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathikĩrĩria. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma marĩtwa maitũ ithuĩ twĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ngũkorwo ngĩthoma marĩtwa mothe na makĩria nginyagia gũkorwo tũrĩ hamwe nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana. Twĩna mũrata raini-inĩ, twĩna ndungata ya Ngai ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitana nake ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ Ngai nĩ atũhete ihinda rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe. Nĩ ngenaga rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe, nĩ ngenaga rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua kuma nginya kũrĩ ndungata cia Ngai arĩa makoretwo magĩtungata kanitha-inĩ. Nĩ ngoragwo ngĩkena mũno mũno rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na everybody. Ngai akũrathime we wĩ hau, we wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ, we wamũrĩtwo gũtungatĩra kanitha. Ngai arokũheaga ũgĩ, Ngai arokũhithaga kuma kũrĩ mũcukani, tondũ ti gũkena akenaga rĩrĩa ũkũmĩrĩria ciana cia Ngai. Ngai arogwĩkaga wega mahinda mothe, ndũkanakue ngoro. Rĩmwe nĩ njũĩ nĩ ũikaraga thĩ ũkaigua ũhinyĩrĩrĩkĩte wĩ wiki. Rĩmwe nĩ ũikaraga ũguo ũkĩyũria, ma niĩ nĩ ndĩrageria hakwa, nĩ ndiratungata, nĩ ndĩrona ngĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire, ndiretukania. Ngai aroririkana wega ũcio, Ngai aroririkana atĩ harĩa ũrĩ wagona ta wagĩkinya mũico, Ngai arokũririkania rĩngĩ atĩ nĩwe ũheanaga hinya, nĩwe ũtũmaga mũico wa mũndũ ũgakinyanĩra, nĩwe ũtũmaga rũciũ rwa mũndũ rũgatuĩka rwa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Koguo arokũhithaga ndungata arĩa othe twĩ nao, Ngai aromekaga wega. Arĩa othe makoragwo magĩtongoria makanitha-inĩ, Ngai aromaririkana. Arĩa matongoragia mawĩra-inĩ onao, Ngai aromeka wega. Ngai aromahe ũgĩ na ngoro cia kũiguanĩra tha na ngoro cia kwendana thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Amina. Na Ngai witũ ena ũhoti wa gwĩka maya mothe. Amen, amen, amen. Karibu sana. Nĩwagaithĩka? Ithĩka mũno Wanjirũ witũ. Ndiũkĩreke ngwĩre good morning. Good morning, good morning to you. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya maitũ Maria. Ũroka rũcinĩ. Rũcinĩ rwakwa rwagĩrĩte. Nĩguo. Na ndĩrauga niĩ ngumagara ngĩririkanaga atĩ wendi wa Ngai noguo mwega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ Wanjirũ witũ. Wendi wa Ngai noguo mwega na gũtirĩ ũngĩgeria gũcindana na Ngai ahote. Nĩguo. Koguo ndĩrahoya Ngai ũyũ andirikane mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Na aririkane mũthikĩrĩria wakwa. Ngai nake aromũcerera na njĩra ya mwanya. Amen, amen, tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ Ngai atwarĩria twĩra ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa Isaia, nĩguo nĩ akũreka rĩkinyanĩre. Exactly. Na ithuĩ nĩ tũkũmũhe mweke nĩguo wa kũreka arĩ we eke macio atwĩrĩire. Ũcio nĩ wĩra wa ma. Nĩndakena gũkũigua. Karibu sana, geithia mũthikĩrĩria wĩgwete. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩ nginya na ageni. Nĩguo. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Exactly. Yes. Thengiũ mũno, nĩ ndacokia ngatho Wanjirũ nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, na mbere njokie ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmũcokerie ngatho, na njoke ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩũmĩrĩrio na ndungata cia Ngai rũcinĩ rũrũ nĩgetha rĩrĩa tũkũruta wĩra Ngai tũthiĩ kũrathimwo. Reke njoe kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja. Niĩ njĩtagwo Reverend Father Patrick Wawerũ wa Njoroge na ndungataga na Charismatic mahinda maya ndĩ kũndũ gwĩtagwo makutano ma Elder Maravin Igore Farm. Na nĩ njoketie ngatho mũno na njĩra ya mwanya kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo twarahũrĩte agatũhe mahinda mega o toguo ti-itherũ warĩkia kuga kana ũguo roho arĩkia kũguũria thĩinĩ wa maandĩko ma Isaia ti-itherũ maũndũ nĩ makwagĩrĩra tũtikae gũkua ngoro tũtikae gũthira Ngai witũ nĩ areka maũndũ mega na nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũririkana na nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũcerera nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inooro FM ndũkae kũrwo nĩ hinya ndũkae kũigua atĩ nĩ ũkinyĩte mũthia atĩ wone atĩ nĩ ũkwĩruta muoyo atĩ nĩ ũgũthiĩ kũnene weherere andũ atĩ nĩ ũkuma mũhuro wa riũa mũthikĩrĩria wĩyũmĩrĩrie na njĩra ya mwanya Ngai witũ nĩ aracera Ngai witũ nĩ aroka mahinda marĩa ũkuona ũkinyĩte mũthia ti-itherũ nĩ Ngai arambĩrĩria nawe ti-itherũ maũndũ rĩrĩa maritũhĩte makĩria nĩguo Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ nĩ ngwenda ngũmĩrĩrie na kiugo thĩinĩ wa Mathayo 11:28 ũkani kũrĩ ni inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũhũthĩria atĩ ti-itherũ Jesũ aratwĩra tuoe icoki rĩake na tuoe mũrigo wake tũigĩre tondũ nĩ mũhũthũ na twĩrute kuma kũrĩ we nĩ tondũ nĩ mwĩnyihia na mũhoreri ngoro-inĩ koguo mahinda ma mũthenya ũmũthĩ reke tũnengere Kristo mĩrigo itũ tũnengere Kristo macio tũkuĩte tũnengere Kristo maũndũ macio maratũritũhĩra tũcoke tuoe mũrigo wake tuoe tũigĩre icoki rĩake tondũ nĩ rĩhũthũ na nĩ inyoroku na nĩ agũthiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega kĩreke tũkĩhoye nĩgetha tũrathimwo tũtorio tũteithio na tũmenyererwo mũthenya wa ũmũthĩ na twĩkwo wega nĩ tũkũhoya na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo we Ngai Ithe wa kĩgongona mũigua tha we ũtũraga muoyo Ngai ũtarĩ hatarĩ Ngai ũngĩ tawe we Ngai watũmbire we watũigire mũhuro wa riũa we ũtarĩ wakorwo ũtũtirikĩte we ũtarĩ wakorwo ũtũtigĩte we Ngai mwega na mũtugi Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu o we Ngai wa maithe maitũ nĩ ndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rũrũ ndanyiha mũno mbere yaku Ngai Ithe witũ njoke njokie ngatho na njĩra ya mwanya nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ tondũ wa gũtwarahũra nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ nĩ wega mwathani nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ ũtugu waku nĩ mũingĩ ona rwendo rwaku nĩ rũingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte Ngai Ithe witũ nĩ tũrauga nĩ wega mwathani tondũ ndũrĩ watũtiga nĩ tũrauga nĩ wega mwathani nĩ tondũ rĩrĩa twainama mwathani nĩ ũtũinamũraga rĩrĩa Ngai witũ wa matu-inĩ tũkuĩte ngoro na tũkaga kĩrĩgĩrĩro nĩ ũtũnyitagĩrĩra na ũgatũhe hinya ũcio mwathani nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka na ihinda rĩrĩ mwathani ũtũhete ũgatũhe platform ĩno mwathani nĩgetha tũkwarĩrie ũgatũhe platform ĩno nĩgetha mwathani twarie nawe mwathani nĩ wega Ngai witũ ningĩ nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Inooro FM kũrĩa pole ĩgakĩrengeka na nĩ wega tũngĩthiĩ na mbere na mahoya ĩ nĩ ma nĩ twagũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Ngai twĩnyihĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka na gũtirĩ ũngĩ ũngĩrũgama na ithuĩ ta ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩte na ithuĩ Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa kĩratwĩra atĩ ihinda rĩaku Jehova rĩakinyanĩra no rĩo rĩega arĩa othe magwetagĩrĩra Ngai gũtirĩ hĩndĩ maconokaga ithuĩ nĩ tũkwenda gũgweterera mwathani ithuĩ nĩ tũkwenda gũkwĩhoka o ta ũrĩa Ibrahimu akwĩhokire Ngai ũgĩkinyanĩria kĩĩranĩro gĩaku harĩ we Jehova ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no twetereire Ngai nĩ twanona ũgĩtũhingĩria ciĩranĩro ciaku igũrũ ritũ na nĩ twauga nĩ thengiũ nĩ twetereire mwathani o nginyagia iria ingĩ ũtũigĩire cituĩke cia gũkinyanĩra tũtigũthethũka Jehova ĩndĩ tũgũkorwo na ngoro ya wetereri na ya gũgũtĩĩa Jehova wĩ Ngai wa magegania wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania wĩ Ngai ũringaga ciama Jehova twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria warahũka arĩ na kĩeha ngoro-inĩ arĩ na kĩeha mũririkane mũcerere na njĩra ya magegania Jehova mũcokerie gĩkeno gĩake Ngai mũcokerie gũkena gwake Jehova tondũ we wĩna ũhoti mũcokerie kũrũgarũga rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũcokerie gũkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku amina nĩ tũramenya rũcinĩ rwega kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca kũrĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa mathirĩ mamatindĩkĩte kũrĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mahingĩirwo manyũmba Ngai kũrĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mahinyĩrĩrĩkĩte magĩte mbeca cia kũrĩha thibitarĩ Jehova, kũrĩ mahinyĩrĩrĩkĩte marĩ na ciana mĩciĩ maremetwo nĩ gũcicokia macukuru Jehova, maririkane na ritho rĩaku rĩa tha Jehova. We kĩndũ thahabu nĩ ciaku Ngai, gĩothe mwathani wĩ nakĩo Ngai, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũhingũragĩra andũ mĩrango, we ũmũrĩkagĩra andũ njĩra ciao magatuĩka a kuona rĩngĩ Ngai, maririkane rũcinĩ rwega. Mũrathime na kĩrĩa gĩ gĩake ũmũthĩ, mũrathime na kiugo mũigĩire Ngai, na ithuĩ ngoro citũ ikanyiha mũno mũno rũcinĩ rwega, tũkĩmenyaga tũrĩ na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũkĩmenyaga tũrĩ na ũrĩa ũthamakaga igũrũ rĩa mothe, tũgũgĩtigĩra nĩ ũndũ wake. Na tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ mwerũ Ngai watũhe kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, tũkwamũkĩra kuma kũrĩ we Ngai, o ta ũrĩa tũramũkĩrire kĩrathimo kĩa ira Jehova, ona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no twetereire kuma kũrĩ we. Na tũkanyiha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ we wĩ Ngai wonaga mothe, we wĩ Ngai ũiguaga mothe, we wĩ Ngai ugaga na gũkahinga, we wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo, we wĩ Ngai wa gũtĩo, we wĩ Ngai wa kwambarario. Nĩ twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ marĩ tũkarakaragia Jehova, nĩ tumaga njĩra ciaku Ngai, nĩ tũhĩtagia mwathani, no tha ciaku iria nyingĩ Jehova nĩcio twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩcio tũrehoka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũrekere mehia maitũ, tũrekere methugunda tũkoretwo namo matarĩ mega Ngai, macio matagũkenetie Ngai rĩ, tũiguĩre tha mwathani rũcinĩ rwega, tũiguĩre tha Jehova, tũrekere Ngai, reke mehia maitũ Jehova matikanatũme tũraihanĩrĩrie nawe Jehova, tondũ ũngĩraihanĩrĩria na ithuĩ Ngai, ũngĩtũtiganĩria mwathani, tũtingĩhota gũthiĩ rĩngĩ mwathani, tũtingĩhota kumagara na tũcoke tũrĩ agima, no tũrĩ nawe ũtũnyitĩte guoko mwathani rĩ, nĩ tũramenya nĩ tũkumagara, nĩ tũgũthiĩ kũmatha kũrĩa ũtũhete Ngai, kũrĩa ũtũrathimĩire Ngai, tũtikũinũka moko matheri mwathani, na nĩ tũgũcoka tũrĩ agima. Nĩ tũramenya twaumagara nawe Ngai rĩ, nĩ tũkumagara tũrĩ na favor yaku, nĩ tũramenya twaumagara tũrĩ nawe Ngai rĩ, nĩ tũkumagara tũrĩ na gwĩtĩkĩrĩka, tondũ arĩa othe matwaranaga nawe gũtirĩ hĩndĩ maconokaga. Hana ndwarekire aconoke, Ayubu ndwarekire aconoke, ona mũthamaki Hezekia Ngai ndwarekire aconoke, ona Elijah ndwarekire aconoke Jehova. Rũmũthĩ twahoya, we ũringaga ciama igũrũ rĩa ciama, we nĩwe tũkwenda gũtwarana nawe, tũnyite guoko mwathani, twakwĩnyihĩria rũcinĩ rwega. Thengio mwathani tondũ nĩ ũratũnyita guoko, no ũgũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ Ngai, ndũrekagia arĩa makwĩhokete, ndũmatiganagĩria rũgendo-inĩ mathiĩ marĩ aiki. Tũririkane we waiguire ihoya rĩa mwana wa Hagari Jehova, igua ona ithuĩ rũcinĩ rwega. We wamũheire maĩ Jehova, ona ithuĩ tũhe maĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe twetereire, twetereire kuma kũnyua kuma kũrĩ gĩthima gĩaku Ngai. Tũtikwĩhoka mũndũ, tũtikwĩhoka indo cia gũkũ thĩ, ĩndĩ tũgũkwĩhoka o we Ngai. Arĩa mataraigua wega gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, arĩa magiĩtwo nĩ mĩĩrĩ Jehova, arĩa marona ndwari ĩno yũkĩte kũmanyamaria Jehova, kũmanina Ngai, wĩtagwo Jehova Rafa. Wendi waku ũrekĩka Ngai, kũmahonia Jehova, we wahota we no ũhote kũmahonia. Maya mangĩ mothe no marĩme, no harĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrĩma. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega. Thengio nĩ marĩa ũĩkĩte, thengio nĩ marĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra, marĩa ũtũbangĩire. Thengio nĩ kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩu watwerũhĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa ũgĩcerera o ũmwe witũ ihinda rĩake, nĩ twagũtĩĩa ũkĩrathima arĩa angĩ Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ũkĩrathima mawĩra ma andũ arĩa angĩ Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ maitũ. Ũkĩrathima biacara cia arĩa angĩ Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ citũ Jehova. Ũkĩrathima ciana cia arĩa angĩ Jehova, ona citũ ndũkariganĩrwo nĩcio. Nĩ twagũtĩĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũngĩgweta mĩtugĩre yaku Jehova mũthenya ũyũ mwega, tũngĩgweta marĩa wĩkaga Ngai, Tũtingĩhota kũmagweta mothe tondũ nĩ maingĩ na nĩ ma magegania. Maũndũ mothe marĩa Ngai wĩkaga nĩ maũndũ ma magegania. Gweta kiugo igũrũ rĩa mũthikĩrĩria, gweta kiugo igũrũ rĩa mũciĩ wake, gweta kiugo kĩa ũhotani igũrũ rĩa wĩra wake, igũrũ rĩa biacara yake, gweta kiugo igũrũ rĩa health yake Ngai, ũgima mwega wake wa mwĩrĩ Jehova tũkaũiga moko-inĩ maku. Gweta kiugo igũrũ rĩa finances ciake Jehova, gweta kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake Ngai, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro, nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro FM rũcinĩ rwega. Gũkũ twĩna ihinda rĩa gũtĩa kiugo kĩa Ngai na kũhunjia kiugo gĩaku. Tũria Inoro Ngai, thiĩ na mbere na gũtũria Inoro na kũrĩhe gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩhumba na favor yaku Ngai na kũrĩhithaga mahinda mothe. Twagũtĩa kĩroko kĩega na we ũiguaga mahoya na ũgacokia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, kũrotwĩka guo. Amina, amina, amen. Thaa 11 rĩu ĩ yatigaria ndagĩka nini tu. Thaa yakwa ĩranjĩra Wanjirũ yatigario ndagĩka 6. Ceceni yaku we. Ĩ nĩ ma thaa 11 yatigario ndagĩka 6. Ngatho nĩwe ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra naniĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Na rĩu nĩ ndĩrona mũrata wĩ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndarahũka ndĩ mũgima, nĩ ndarahũka ndĩ na Ngai, nĩ ndarahũka ndĩ na gĩkeno tondũ nĩ ndiramenya kuna Mungu mbinguni. Etagwo Philip Mushiri, asante. Ona mũrata ũngĩ witũ haha aranjĩra Wanjirũ niĩ ndirĩ na ũru, niĩ ndĩ mwega mũno mũno makĩria gũkũ gwitũ Iraki Baghdad, Ngai nĩ atũhithĩte. Ũcio nĩ Rachel Jenga, thank you so much mũrata wakwa. Samuel Maina Mataiga, Kimotho Lefty, Nancy Nancy's, Mary D, Olivia Kefas, gĩthuako-inĩ ka Macharia na Baba Njau wa Heho Shopping Center, onawe ndagĩtarĩ Catherine wa Njuguna wa kũrĩa Ungwaro, Amazon The Chosen, Jackie Mhambo the Operator, Roger Wanyama na Lydia Charles, inyuothe mũrĩ mĩtambo-inĩ, ona Dedan wa Mĩkũngi nĩ ngatho. Good morning Helen Ignatius, good morning Simon Maina Baba Koi, asanti sana nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũrata wĩtagwo Ndirango wa Farm kwaranjĩra Wanjirũ, niĩ gwitũ Sagana tũrĩ na thayũ, ndũkĩnjarahũrĩre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ wa kũrĩa mwena wa Mwĩki. Thank you mũno. Tũgĩthiĩ kũrĩa mũrĩma Totally Molo, JM Menge nĩ ndageithĩka. Nĩ ndona mũrata ũngĩ haha aranjĩra Mary Mary nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na ndĩkĩaragana na nĩ ngwenda ũngeithĩrie arata akwa othe. Nduro wa Njogu, kũhana atĩa kũrĩa kwanyu Kĩrũgũya? Mko sawa? Mko salama? Wasalimie wote. Mzee Mwangi Njogo, nĩ ndamenya kwanyu Icagacirũ Tetũ wĩ mwega na ndũkĩrĩ na ũru, na ũgakiuga atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũndũ mũrathime. Mwarimũ Jago nĩ wakũra Kagira Kandara, tũmũkumie Yesu Kristo. Aha, wasalimie wote kũrĩa Kĩgumo. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Gas, geithania mũno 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 kaunti ya Murang'a. Tũtikĩrĩ hamwe mũrata wakwa Wanjirũ. Amina, amina, amina. Ĩ nĩ ma Ngai nĩ areka ũndũ, Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ĩtĩkia, umagara na wĩtĩkio, tũra rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa. Macio marĩtie reke makorwo tu no mĩario, macio maugĩtwo magwetetwo ti Ngai ũgwetete, na nĩ magũtuĩka ma kwagithio kĩene. Kana atĩ titũ wa cai wa marigiti manauga tũtikuona rũciũ na tũkaruona, manoiga manoiga manaria kũrĩa rĩ gũkĩrĩ kĩndũ kĩngiuma kũrĩa, kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kũrĩa, manauga manaina nyĩmbo, no rĩrĩ nyĩmbo icio rĩ tũnua tũu rĩ twanakirio. Ona ũmũthĩ ũrĩa wanakiria tũu tũnua, ũrĩa wanakiria nyĩmbo icio, ũrĩa wanatũma ciugo icio cikaga kĩene, arĩ o gĩtĩ-inĩ, arĩ o gĩtĩ-inĩ kanyingĩ wa 100 ti mao Laikipia. Ciko wa Keno, gũtiramakania makũmbĩ mahũranĩte atĩa, nĩ kũrĩ ũrĩa ũhoragĩria maya makũmbĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, mũhoreria wa makũmbĩ arĩ muoyo. Mũhoreria wa makũmbĩ no arathamaka, no aracera, no aracera, arogũcerera, arohoreria macio mothe. Kana atĩa mũrata wakwa Emma wĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ Thika? Thank you so so much. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa Njoroge Mtetezi wa kũrĩa kĩa mũtugo. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mũrata wakwa wĩ haha ũguo aranjĩra, niĩ Wanjirũ ndĩ mũkenu nĩ Ngai. Niĩ Wanjirũ nĩ nyonete Ngai. Ũcio nĩ Betty Yvonne, na ũrauga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwa Philip Kimani, "Amũkĩra Igongona" rĩ, no ũgĩthakĩra ithaa rĩa kerĩ. Nĩ ngũgũthakĩra na o ngĩgũthakagĩra request yaku, o tũkĩaragĩrio nĩ ciugo cia Mwathani rũcinĩ rũrũ. Ndũkariganĩrwo kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Tũraria guo tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria ciĩ kwa Changamkia Krisi mweri ũyũ wa February nĩ citũ. Uga nĩ ciaku. Uga 10,000 nĩ ciakwa. Ndahoya favor ya mbeca cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi, atĩ ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agũtũma maũndũ mothe makinyanĩre. When the time is right, Ngai nĩ agũtũma ũcio ũndũ ũkinyanĩre. Ndũhihinye kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Star 2 hash. Angĩkorwo Ngai nĩwe ugĩte 10,000 no ũthiĩ nacio mũthĩ, ngiri iria ciĩ makiri ma magana marĩa maroka na mwarimũ mũcio, tondũ mwarimũ menya okaga na 1 million. No uge ũmũthĩ nĩ agũcigaya ũũ, no uge ũmũthĩ ngũcigaya ũũ, no uge ũmũthĩ ngũcigayania maita merĩ. Aha. No uge ngũcigayania maita matatũ. No aingĩre uge aca, ona ndigũcigayania. Ndũingĩre kũrĩa gwa Changamkia Krisi, star 236 star 2 hash. Changamkia Krisi, ũcokie kĩũria gĩaku, ũcokie ciũria ciaku, ciũria hũthũ mũno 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 makĩria. Ũgĩthaka ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki, na ũkaririkana atĩrĩrĩ, atĩ ciũthi no cigũkuĩre meciria, na nĩkĩo tũrakwĩra tigĩrĩra wĩna mĩaka 18 ũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩũthi gĩkĩ. Na nĩ tũhetũkĩtio tũkaheo marũa nĩ BCLB, license number nĩ 0000297. Thiĩ na mbere na kũnjarĩria kũrĩa gwa 22989. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Ngeretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe, nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni, tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku we. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaikũraga tũnyitanĩte moko, ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra, ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ, mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga, ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkarekwo iwa tũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgoko ndũtũgũtige. Nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake athereme. Akarema mũno akagana. Baba tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ. Thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ, ngamenwo nĩ ũndũ waku, no ndirĩ ndagũtiga Ngai. Ngai wakwa, reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe, ũnginyie wega-inĩ mũingĩ. Ngai wakwa ũririkanage. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige. Ĩ nĩma ithuĩ tũtirauma gwaku Ngai, aca, ithuĩ tũtiraima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ĩ nĩma atĩ Ngai ma ndũkanae kuona ta watũrathima mwathani, ta tũkaima gwaku, atĩ ta tũkainagĩrwo tũkoragio nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire. Thank you so much Ngai. Twararamirie mĩhaka tondũ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgoka mũthenya ona ũmwe tume gwaku. Ithuĩ tũkwenda gũtũra thĩinĩ wa hema yaku Ngai, tondũ nĩ tũramenya tũngiuma harĩa ũtũrigicĩirie, tondũ tũramenya atĩrĩrĩ, ithuĩ ũtũrigicĩirie o ta ũrĩa warigicĩirie Jerusalemu, tũkamenya ithuĩ tũrĩ harĩa hega, ithuĩ tũkuĩte kĩnda ya Ngai, tũrĩ harĩa hega, ithuĩ tũhithĩte njegeke-inĩ yaku mwathani, ithuĩ tũrĩ harĩa hega, harĩa mũcukani atangĩtũkinyĩra, harĩa mũcukani ona angĩenja marima Ngai ũkaga ũkamathika, harĩa twĩna mĩtego ĩngĩtegwo Jehova ũkaga ũkamĩtegũra, harĩa atĩ ona tũngĩikĩrio mĩguĩ ya mbara Ngai ũkaga ũkaunanga ĩyo mĩguĩ. Tunangĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tunakushukuru Mungu. Ithuĩ tũrauga nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ĩ nĩ ma nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, tondũ kuga atĩ ithuĩ tũkwenda kwĩyenderwo nĩ andũ. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndũire nyendaga gũkũhe rũgano rwake. Rĩtwa rĩake etagwo Lea, mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu. Na kĩhikio nĩ Jakubu, ti kwenene tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio. Ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuona atĩ Lea nĩathũirwo, Ngai agĩkĩona wega amũgirie maithori. Kĩmũrathima na ciana, kana gake ka mbere agĩgeta Rubeni. Ngoro yarĩ ĩkĩmũ Nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Lea nĩ atũire tereire kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu, na nĩ athingataga mũno kũnyitithanio nake ũrĩa Rakeli endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendwo nginya na gĩakĩnoga, na rĩrĩa aciarire Juda akiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Francis Kamau wĩ kũrĩa mwena wa Canada, thingata kwendwo nĩ Ngai. Anthony Gacuga kana ndagĩtarĩ huku wĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, onawe ndũgĩthingate kwendwo nĩ Ngai, thingata wendo wa Ngai. Esther Karanja. Nake no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone. Ona mandĩko nĩ maigaga mwĩhoke mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume, wenda kwĩhokaga Mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kana atĩa Kĩmotho Lefty? Kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Ũngĩenda kuona wendo wa ma, ũngĩenda kwamũkĩra wendo wa ma, wamũkĩre tu kuma kũrĩ Ngai, wĩhoke tu kuma kũrĩ Ngai, wendo ũrĩa ũtacenjagia, wendo ũtanyihanyihaga, wendo ũtakinyaga mũthia. Asante sana, thank you so much. Wafuraje Malimali wa kũrĩa Kikope Gilgil. Ereire kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu, na nĩ athingataga mũno kũnyitithanio nake ũrĩa Rakeli endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendwo nginya na gĩakĩnoga, na rĩrĩa aciarire Juda akiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Reke tũgĩe na mũtugo wa gũthingata wendo wa Ngai. Kana te Reverend Simon Maina gatũmi wa AIPC wĩyũmĩrĩrie parish, eh? Thengiũ mũno. Wendo wa ma no wendo wa Mwathani. Nĩ Mazakayo wa Subukia, mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩ wĩ Kamwangi Gatundu North, Ngai arokwenda. Panuel Wainaina wa Karatina University, Ngai arokwenda. Nĩkĩo niĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ na ngaririkana ngauga Ngai kũrĩa Ngai andũ Ngai nĩ ugaga niĩ nĩ nyendete Daudi. Nĩkĩo twĩragwo kaingĩ ndũkende gũtinda ũkĩhĩtagia ũkĩhĩtagĩria andũ, ndũkendage kumagara ũtindage ũkĩhĩtĩria andũ, ũkĩrakaragia andũ, ũkĩrĩragia andũ, tondũ rĩrĩ kũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wakwa ũrĩ ũmwe wendetwo nĩ Ngai. Ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Ĩni Ngai nĩ atwendete mũthikĩrĩria tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ rũcinĩ ũmũthĩ atwĩrire atĩ nĩ arĩkaga maũndũ macio narua ihinda rĩakinya rĩake maũndũ macio nĩ arĩmekaga narua nĩ arĩrekaga makinyanĩre koguo rĩ ithuĩ rĩ tũkũmwĩta Ngai kĩhoti nĩwe tũrakaira tũkwanĩrĩra tuge nĩ mũtũrũĩrĩri tũkwanĩrĩra tuge atĩ no marĩmaka tondũ marĩa Ngai aigĩte na abangĩte nĩ makũmakania na nĩ makũgegania ameni tũkamamũkĩra mothe maũndũ marotwagĩrĩra maũndũ marotuĩka ma gũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ihoya nĩ tũhoete na no tũrathiĩ na mbere na kũhoya na nĩ ndiramenya he mũthikĩrĩria auga atĩrĩrĩ mwathani niĩ ndũkandige tondũ mama Ngai wandiga niĩ no gũthira ngũthira. We ũrahoya ihoya ta rĩrĩ rũcinĩ we ũrakaya Ngai wa kĩhoto mũthenya wa ũmũthĩ arokũhotanĩra we ũkoretwo na cira ũracira cira cira ũrona ndũracirwo na kĩhoto Ngai arokuonekanĩra Ngai ũrĩa ũciraga macira mothe na kĩhoto Ngai ũtarĩ kĩmenyano Ngai ũtarĩ gũcagũra atĩ aracagũra kũringana na gĩthithi rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arokuonekanĩra Ngai ũrĩa ũciragĩra mũndũ cira wake na kĩhoto arogũcirĩra waku na kĩhoto na we umagarĩte mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ barabara-inĩ Ngai arokũhe tha cia rũgendo we ũkinyĩte wĩra-inĩ Ngai arokũhe hinya wa kũhota kũruta wĩra na ũgĩ na kondo gaku rĩ gatikũinũka gatarĩ kĩndũ kondo karĩa wĩnako ũmũthĩ gakũinũka karĩ na tũnyeni twako gakũinũka karĩ karathime tondũ wĩ mũndũ mũrathime mũrata wakwa ugamina. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Rĩmwe nĩ gũkoragwo na ma hidden agendas maũndũ mamwe mahithe mahithanie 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 thũ ĩrahithania maũndũ kũhithania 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 ĩrageria kũhithania maũndũ ndũkanakũre wĩra-inĩ ĩrageria kũhithania maũndũ mũciĩ waku ndũkanagĩe gĩkeno ĩrageria kũhithania maũndũ na ma strategy kana kũgeria mĩbango ya nduma ya gũtũma destiny yaku ndĩkanakinyanĩre ya kũgeria kũraga destiny yaku. Isaia 54:17 rĩ korwo wĩ hau korwo wakarure haha igia mwĩra wakarura tũthomere Isaia 54 mũhari wa 17 tũtithome hau mũthikĩrĩria kiugo kĩratwĩra atĩa tondũ kiugo mũthĩ nĩ kĩratwarĩria na gũtwĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩa mbara gĩthondeketwo gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ wakĩo na nĩ ũkahota mũndũ ũrĩa ũkaria ciugo cia gũgũthingata. Amen. Rĩrĩ nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova onaguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu umaga harĩ niĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithaa rĩa mbere Ngai atwarĩria na atwĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire when the time is right I the Lord will make it happen. Niĩ nĩ ngũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre na rĩu thaa ici rĩ ikereka rĩa kerĩ rĩ kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩa mbara gĩthondeketwo gĩa gũgũkĩrĩra we mũthikĩrĩria wakwa gĩkagacĩra wĩra-inĩ wakĩo na nĩ ũkahota mũndũ ũrĩa ũkaria ciugo cia gũgũthingata. Ũcio nĩ ũhoro wa ma ũhoro ũrĩa Ngai araria ũmũthĩ ũhoro ũrĩa Ngai arakwĩra ũmũthĩ. Amen. Amen. Tutikire hamwe 22989 your SMS number. Thank you so much Wajiro. Ĩ namba ya thimũ. Ya kwaranĩria naniĩ na thimũ ngũkũhe ithaa rĩrĩ 072 200 720 na 0735 989 989. Na ndũkariganĩrwo tũtanatiriha tabarĩra ona ithaa rĩu nĩ ngũkorwo ngĩkũhe ihinda rĩa kũgeithia erĩ, kũgeithia atatũ, na makĩria nginya kũigua kuma kũrĩ we, tondũ rĩrĩa ũkũnjarĩria mũthikĩrĩria nĩ ngenaga, rĩrĩa ũkũhũrĩra thimũ nĩ njokagia ngatho, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, ehe, Thererũka Wednesday tuko na wewe, tũtwaranĩte wega, tũkugĩte ũyũ nĩ ahoreragia makũmbĩ. Niwe Jesu muhoreria wa makũmbĩ, niwe, niwe, niwe. Tũmekorire gatagatĩ ka iria, merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩrutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra, ũkĩra, nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake, wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha? Igũrũ-inĩ thayũ, mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ, oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩ o muoyo, nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke, mũkaĩre na kayũ, nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Muhoreria wa makũmbĩ, niwe, niwe Jesu mũrũ wa Daudi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera, no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire, we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga, athengagia kĩeha akarehe gĩkeno, atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte. Wĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona kũhotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona kũhotwo menya nĩwe wahotwo. Amen. Thank you so much. Muhoreria wa makũmbĩ tũhorerie maya. Ihoya Daudi ahoire akĩra Ngai atĩ mwathani njiguĩra tha kũringana na wendo waku ũrĩa ũtathiraga. Mwathani njiguĩra tha kũringana na wendo waku ũrĩa ũtathiraga. Ameni kũringana na tha ciaku nyingĩ rĩ tharia mahĩtia makwa mathire. Atĩ mwathani njiguĩra tha tũkũhoya mwathani atũhe atũiguĩre tha na families citũ na arĩa twendete Ngai atũiguĩre tha atĩ tha ciake cihurunje ndirĩ ciothe roho wa kũndirĩ roho wa gweterera mũno tha ciake cihurunje maũndũ mothe marĩtio mate mega igũrũ ritũ tha ciake irohurunja maũndũ macio tha ciake cirotũma ithuĩ tũkinyanĩre reke tha ciake ciarie kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kwĩyarĩrĩria reke tha cia mwathani citwarĩrĩrie nginya kũrĩa tũtoĩ nĩ tũrabatara kũrĩa tũtoĩ tondũ kũrĩ kũmwe tũtamenyaga na nĩ harĩa tugaga Ngai atũrũagĩrĩra mbara nyingĩ mũno tũtaramenya reke tha ciake cigakinyaga nginya kũu nginya kũrĩa we ũtaramenya reke tha ciake igakinyaga kuo reke tũhoe rũcinĩ rwega ta Daudi na Daudi hĩndĩ ciothe nĩ amenyaga Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia nĩ ndakena nĩ ngũkwĩrĩte tũngĩaranĩria rĩ ithuĩ tũhakorwo he hega tũngĩaranĩria na thimũ rĩ ithuĩ tũhakorwo he hega 0722 200 720 0735 989 989. No itanamũkĩra thimũ ndũkĩreke nyambe nyamũkĩre ngeithi ici cia mwanya mũno mũno kuma kũrĩ mũrata witũ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mũrata ũyũ Reverend John Chaplin Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Eldoret mwena wa Subukia ndĩramenyithio no Inoro Ngaruiya Junior kũhana atĩa nĩ ndĩramenya gĩthaa-inĩ ta gĩkĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũno mwena ũcio wa Subukia agakĩmenya no ũgũgĩũka gũkũ Nairobi gũkĩruta wĩra gũkũ Nairobi Ngai akũhithage mwana witũ Ngai ũhingagia merirĩria ma mũndũ ihinda rĩa nĩ akũhingĩrie onawe merirĩria ma ngoro yaku. Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPC kũrĩa mũkũrũ-inĩ Bwana asifiwe. Kuma kũrĩa Kagira Kandara tũmũkumie Yesu Kristo tũmũkumie mahinda mothe ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet Kariũki Mũcibi wa Gathambĩ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga mwarimũ Kĩmĩti wa Mũrĩu kuma kũrĩa mwena wa Gatundu North nĩ ndageithĩka mũno mũno makĩria uwe na wakati mwema na siku njema onawe Darlin K good morning to you mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga asante sana na Amazon The Chosen wĩ mũcagũre. Hello, good morning. Jambo jambo. Jambo jambo theuri. Cigo ũcio akĩthaurwa engineer. Kũhana atĩa na Reverend Eunice ahana atĩa? Reverend Eunice Ndanaũru nĩ arakinyire ira. Rĩu ekũrĩa arĩ Sao Paulo. Twarĩtie nake na Ngai no akĩmũmenyereire. Na ithuĩ nĩ atũmenyereire. Rĩu tũrĩ akenu. Ona ũkĩgĩa na mũtungatĩri. Nĩma nĩma. Ũrĩtũhoyagĩra. Nĩguo. Nĩgetha maũndũ maitũ magakĩagĩra. Nĩguo. Reke njarahũre andũ aya. Njarahũre wa Kamanu. Jecira papa. Ndendani wa Mĩkũngi rĩ. Na Waithaka chairman na Gĩtawara Magogo rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Njagoni rĩ. Njamba wa Makutano. Na Ndirango wa Farm kana wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ rĩ. Na Ndama wa Karatũ othe ndĩmere atĩrĩrĩ. Mere. Maikare o mũtambo-inĩ matigacenjie mũtambo ũcio wa Inoro na Thank you, Theuri. Nĩ wa mathaa maitũ. Jubilated Ben Kim, the technician. Wa muthani wa uji kũrĩa Kĩrere, Baba Njau wa Heho Shopping Center. O nawe mũndũ ũgwĩtwo wa Njoki wa Subukia, kageithia ndagĩtarĩ patron mũrĩithi wa Kang'arambũrũ, plumber wa Salim. Asante sana. Sami kuma kũrĩa mwena wa Kiserian, mambo vipi? Ndona ũkĩ request rwĩmbo rũmwe na ũrenda rũkinyĩra your mum kũrĩa mwena wa Gatundu. Ndikana nĩ Gatundu North kana nĩ Gatundu South. 119 General Shop Spring Valley twĩ hamwe mũno tũgĩthererũka na Jane wa Gacana Josma na Kĩmonda wa nguo kũrĩa mwena wa Kĩnamba kũrĩa gwĩtagwo Naivasha. Hello, good morning. Hello, Wanjirũ. Kwega biũ mũrata wakwa. Kwega atĩa? Gũtirĩ na ũru, we kũhana atĩa? Kwega mũno, ũmũthĩ njũrirwo nĩ toro. Nĩguo ngũhũrĩra ũmũthĩ. Nĩ weka wega nĩ kũthererũka hamwe na ithuĩ. Ũgũtwĩra atĩa? Nĩ kũmũgeithia mũno na nĩ ngenaga nĩwe. Nĩngwenda kũmarahũra andũ atatũ. Marahũre. Emma wa Mũnyũ. Emma wa Mũrang'a. Na Mũnyĩrĩ wa Waraga. Ũcio wa Kĩrĩnyaga. Andũ wa Karere kũrĩa Nyĩrĩ. Okay. Asante sana. Nĩngũmũgeithia na nĩndĩramuona. Thank you, thank you. Aha, good morning Wajiro, good morning Dedan wa Mĩkũngi kuma kũrĩa Kĩnangobu, rũcinĩ rwega mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Lefty, mahinda mega kuma kũrĩa Kiserian. Ndĩrona Pastor Gidi wa Kauka, asante sana. Mwena ũrĩa wa Gĩthũrai tuko ndani sana, ũcio nĩ Charles Sir Charles Jonjo, Simon Maina Mataiga we Outer Ring Road, ona wewe mitambo-inĩ. Ngai akũrathime John wa Kahidman, mambo vipi? Wanjaro wa Jokar wa kũrĩa Kĩarutara, ona we Gĩthaiga Rambo wa Rũirie, ndirakũhoera ihinda rĩega na mũthenya wa kĩrathimo. Teacher Jim Gatimo na Tofisho kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, ũrendithĩria arutani othe a Kĩrwara Primary School mwena wa Mwea mahinda mega. Wanjirũ wa Fausto nĩ wageithĩka, nĩ ndageithĩka mũrata wakwa mwarimũ Mũigai wa Mwangi wa kũrĩa Thũbiri, nĩ ndageithĩka. Na ũgakiuga jeshi ya papa na Peter Gĩthĩna na arata aku othe mageithĩke. Aha, Wanjirũ ti kauka nĩ ũkaũka. Oh. Ndathoma na ihenya Pastor Gidi wa ũkaũka. Pole sana for that. Wanjirũ, nĩ wonete ndũmĩrĩri yakwa hihi ya gũkwĩra ndĩ present? Nĩ ndamĩona, mũthuri mwega, nĩ ndamĩona na ũtiga ndũnanyandĩkĩra rĩtwa rĩaku, nĩ ndamĩona. Aha. Melissa Favor, Kezia Getao, thank you so much. Korea Facebook, Inoro FM, Korea YouTube, Inoro FM. Na changamkia Krisi, tunachangamkia kabisa. Changamkia Krisi, tunaichangamkia kabisa. Na turamichangamkira atia? Turamichangamkira nondo muhuthu muno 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 makiria. Gukorwo tukiingira Korea na star 236 star 2 hash. Kuhihinya star 236 star 2 hash. Na gutigirira ati ehe mitaratara yothe nĩ twarũmĩrĩra, ciũria ciothe nĩ twacokia, kĩũria kĩu kĩmwe kĩu kĩmwe ngacokia kĩu kĩmwe, ĩni kĩũria gĩgakũria wa Karĩndĩ wa Ndeithi-rĩ, agũterebaga tabarĩra ĩrĩkũ, ũgacokia kĩũria wega ũkerwo A cũa cũa B thĩrĩrĩka, na ũkauga niĩ rĩ nĩ ndĩ Inoro nĩ njũĩ, uga B. Aha, ukagera ma points nayo gatigirira atiriri ati we waingira kuria macini-inĩ ya changamkia Krisi, mwarimu mucio mbeca iria nacio no uinuke nacio. Mbeca iria twĩ nacio gũkũ gwathererũka ciringi 10,000 no ũinũke nacio, no ũgĩe na favor ĩno wetereire kĩ? Ithe ndũrĩ na mĩaka 18? Wetereire kĩ? Ithe ndũĩ ciũthi no cigũkuĩre meciria? Wetereire kĩ? Wagĩte kũingĩra kuo nĩkĩ? Hello, good morning. Morning too. Nĩ mwega ĩ, we waku ũhana atĩa mũrata? Niĩ ndirĩ na kaũru wa njirũ witũ. Nĩ Ndirango. Nĩ Ndirango wa Famco kuma Sagana. Njarĩria Ndirango. Gũcokerie ngatho mũno no watũma ngoro yakwa ĩũkĩre yuma inamĩte. Oh, pole sana. Na hau auga mũndũ ambararie wĩtĩkio wake, atige ihoru na atige nganja. Nĩ wanjĩkĩra hinya ngoro-inĩ na mwathani akũrathime na thiĩ na mbere na gũtuga na ciugo cia kũrathima ndungata ciake. Amina. Twarahũre patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ, mũndũ ũgwĩtwo Madam Beatrice na GK na mũndũ ũgwĩtwo Thoiru wa engineer rĩ. Matikai gũcenjia mũtambo ũcio ũrona hanini ũtanaumĩra Cirũ witũ onokorwo nĩ ibungo igĩrĩ rĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri rwa Kariũki Karisi rĩ. Nĩngũigua ngenete mũno no ũgĩe na Wednesday ndathime na ũtinde thayũ. Asante sana. Good morning Inoro. Mũrata wakwa reke ngũrenge tu, ndakũrenga tondũ wa kwanĩrĩria radio yaku na kũtũma mũthikĩrĩria wakwa, especially maybe ũrĩa ũrathikĩrĩria na headphones na earphones, ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhĩtĩria mũno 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 makĩria, tondũ he kaũndũ aiguaga matũ-inĩ make, na tondũ anjagũrĩte athikĩrĩria, acagũrĩte athikĩrĩria Inoro mosmos atarĩ na stress o ciothe, ndikwenda kũmuongerera stress kana atĩa, eh? MD Brown kũhana atĩa? Nĩ kwega MD Brown? Wĩ mwega, ndũkĩgeithĩke, ndũgĩtinde wega. Hello. Nĩ kwega ĩ, nĩ wahoria radio? Ndahoria karedio gakwa, pole sana. Ĩra mũthikĩrĩria pole tondũ nĩwe wahĩtĩria mũno. Mũthikĩrĩria witũ Inoro FM, ndahera mũhera, ndacũnga mũhera ũcio tigo mũtigo wakwa, nĩ harĩa gathimũ kaingĩra karedio gakĩrĩ igũrũ. Hatirĩ na thĩna. Na ngĩcokeria ngatho Cirũ witũ, ĩyo nĩ Gideon Wanyike mwene Rwaka. Yes. Ngũcokeria ngatho nĩ ũtũheaga kiugo gĩa gũtũmĩria o mũthenya o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka ngoro citũ cinamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũcemanagia namo o mũthenya, ũka twathikĩria tabarĩra nama nama nĩ ũtũheaga mwĩhoko wa kuona mathaa macio mangĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ameni, amen. Reke njarahũre andũ maigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Njamba wa Makutano, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy, na mũndũ ũgwĩtwo Darling K, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Left rĩ, magĩe na mũthenya mwega. Ona niĩ ũngĩthakĩra gĩbungo kĩmwe atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, niĩ nĩ ngũkena mwaicita. Ona twagera maũndũ mahana atĩa, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũkaga na akagarũrania maũndũ. Nĩguo. Ũkaga na akagarũra situation citũ wa njĩra itũ. Nĩguo. Maũndũ marĩa moritũ make atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndwario nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akahonania. Kĩhiko kĩu kĩrayumbayumba, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akagarũrania na maũndũ magathiĩ wega. Biacara ĩrathiĩ kũhara Cirũ witũ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Ũkaga na Yes. agatũma wĩrũgamie. Nĩguo. Ngai wa muoyo arokũrathima. No tũthakĩre Amen. rwĩmbo rũcio witũ. Asante sana. Amen, amen. Thank you so much. Niwe ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ tũgĩthererũka wega rũcinĩ rũrũ. He mũthikĩrĩria ũranjũria Wanjirũ karĩ thaa cigana? Gatarĩ thinacara itigarĩtie ndagĩka 23. Hello. Good morning. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Wa kĩgogo-inĩ? Ũrĩ kuo my sister? Nĩ ndakena gũkũigua, niĩ ndĩ o kuo. Gĩakĩigua nĩ wagĩcokereirie thutha wa rũtha? Ĩĩ, nĩ ndĩracokereirie ĩ. Ĩ, karibu sana, na niĩ ndĩ ona thayũ wa Ngai. Ĩĩ, nĩ ndĩraiguire ona handũ ũkiuga we nĩ waiganĩrire. Ĩ, njiganĩrire tondũ Ngai nĩ akĩndathimĩte rĩu akahe thayũ wa ngoro rĩ. Ameni, ameni. Macio mothe mokage thutha-inĩ marĩa mangĩ. Reke ngwaragũre mũthuri nyendete mũno gwĩtwo HSUGW Dr. Patio, nĩ mũrĩithi wa Kang'ara rĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũthuri ũkĩtie Maina wa Magũrũ anjĩra ahũkĩte wega arĩ harĩa Mwĩki. Nĩguo. Na pano aro inaina arĩ o harĩa mwena wa Karatina othe nginya ndagĩtarĩ Kĩbico na Njeri Mbemba ndĩmere atĩrĩrĩ. Tamere wa njohi. Moke wa nginya Pastor Gorgeous Michael Njogu arĩ Kĩbĩrĩgue. Wĩna indo ũmũthĩ? Atĩ atĩa? Ũmũthĩ wĩna mbeca baribari? 10,000. 10,000 rĩu ndũkĩreke ndĩmere kaũndũ no kahũthũ ngĩthiĩ harĩa ha *236 *2#. Mwarimũ mũcio agĩũka oke na appetizer ya mbeca nyingĩ koguo tũtonge gũcoka nginya mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau arĩ na neti oke o haha nĩ wa Kĩgogo irathimwo mũno wa Pastor. Asante sana Wajohi, be blessed. Good morning Inoro. Morning to you too. Ũyũ nake getwo mũndũ gwĩtwo Panuel Wainainai. Ndikĩrĩ gũkũ Karatina University tũragĩthoma. Karatina no kwega? No kwega twĩ thayũ biũ. Gĩthomo no kĩega? Kĩ kĩega biũ. Twĩkĩre kĩo. Nĩ kwĩkĩra kĩo nginya mũico. Ĩni. Rĩu Patron James mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Na maina wa magũrũ arĩ o Karacarani mwĩki to arakĩmenderia magũrũ ma ngari. Othe nginya wa mũthoni wa uji magĩe na mũthenya mwega nayo ũrathimwo. Asante sana. Nĩ ũndũ wa mathaa request ici ngũkorwo ngĩthaka icigo 2 rwĩmbo ndagĩka 3. Tĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia ngoro ĩno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Torĩa thwariga ya werũ ĩnyotagĩra ithima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire kaĩ kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe na niĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena Thererũka Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ mũraika wakorire Iburahĩmu gũkũrũ-inĩ agĩte hinya atarĩ mwana Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ Yakĩirio mĩrũthi yamũrĩire Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ kĩgocithia mathiũrũkire Jeriko hingo ikĩgwa Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ kĩonania Ngai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ njetereire Ngai kũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njuono rĩmera etererai Ngai kũnjarĩrĩra amenyai njĩra ya thĩna ndiĩtũra no ndĩmiuma Ngai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ niĩ njetereire. Nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Felix Kĩarie mũndũ gwĩtwo Steve Kago wa Kairũ ĩra sister Mary madam kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Watũire mũrwaru mĩaka mĩingĩ Jesũ amũkora mwĩrire ya kĩbarĩ aratũire athekereirwo nĩ Penina Ngai wa ihinda rĩngĩoka eirwo Samueli Batimayo etanire kwĩ mũrũwe nake kĩhingũrwo maitho nĩũkwenda atĩa mĩtũrĩre no ĩritũhe no nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa metagĩrĩra Ngai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ njetereire Ngai kũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njuono rĩmera etererai Ngai kũnjarĩrĩra amenyai njĩra ya thĩna ndiĩtũra no ndĩmiuma Ngai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ niĩ njetereire. Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ ũtangĩgũconora Njũgũna Nicholas Ngai wa ihinda rĩngĩ mũndũ ũgĩtwo wa Kamano wa Kĩrere ũkĩgeithia patron ndagĩtarĩ James Mũraithi wa Kang'ara HSC GW Panwell Wainaina Mwangi Njogo Maina wa Magũrũ maririkania nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kamiunanga mabangĩte matũhukie nĩaconoku andũ Ngai arathimĩte mathiĩ uka mĩgũnda nĩyagĩte irio ona ndũru cia ng'ombe na mbũri cika tagũciara no Ngai wa ihinda rĩngĩ we mwĩhoko nĩwe niĩ ngũcũthĩrĩria. Amen, amen, amen. Ũyũ nĩwe tũgũcũthĩrĩria Ngai wa ihinda rĩngĩ kana atĩa mũrata wakwa gwĩtwo Nancy Nancy's nĩ kwarahũrana tũrarahũrana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra thimũ yaku mũthikĩrĩria. Good morning Inoro. Morning. Morning to you too. Kwagĩrĩte biũ ĩ. Wĩtagwo atĩa my sister? Njĩtagwo Esther Karanja ndĩ Rũirũ gwa Kairũ. Oh, Esther Karanja. Menyerete tu ndũmĩrĩri ya kwandĩkĩrwo. Ĩtagwo nĩ gatoro kana ngakorwo busy. Okay, Rũirũ kũhana atĩa gwa Kairũ? Gwa Kairũ no thayũ na nĩ ndakena no atũtwarithia wega. Thengiũ mũno Esther. Mana gũtũmĩra ndũmĩrĩri na ũgathoma ma nĩ tũkenaga. Asanti sana. Ona nĩ ningenaga mũno tondũ wa kuona ĩyo ndũmĩrĩri ingĩmĩaga rĩ no njigue ndĩ down. Ona tũtambũra no tũkenaga. Thank you. Rĩu ngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy. Brown Newton rĩ. Maciri Njoroge na macambĩki mothe maikare mĩtambo-inĩ. Asanti sana Esther, ndũgeithanie gwa Kairũ. Na njoke he andũ a kũrĩa gwitũ pole. Ũgũgwĩtwo Rĩtĩti. Tondũ he kana karatũtigire karangĩ karaikĩtio kĩoro getagwo Chantel wa Rũgũrũ. Ũndũ ũcio wĩna kĩeha wĩna maithori na wĩna ruo rũingĩ mũno. Magĩe na thayũ. Ngai amahe thayũ. Aya, thank you, no na mũthenya mwega. Thank you, asante sana. Hello, good morning. Nĩ ndageithĩka mũno ĩ. Nĩkĩ tũtarakũigua nĩ twakũigua rĩu. Gakena mũno nĩ gũkũigua na nĩũrarĩ na rũtha rwega tũrakũmicĩte mũno gakena mũno nĩ gũkũigua. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru mũgiristi. Na mbere nene watwamũkĩra ngeithi cia atumia kũrĩa mwena wa Subukia kĩenda sana gathimo manjirie kũgeithia mũno mũno arĩ kũu Sunday gũcera. Angĩmare kũgeithire wagakorwo gũcokera mũthenya wa iro. Iro iro ndanogete ndinakorwo ngĩhũra thimũ ira na iyo. Nĩ sawa. Thank you mũno, thank you mũno. Tũmaikara haha mũtambo-inĩ. Ndambĩra mũthuri njendete mũno na ngaruta ngũbĩ gũtũngwo njiri wa Generation Furniture ekũrĩa mwena wa Nyeri Scooter Geithĩke. Ndambĩra gwĩtwo Den One First Lady ekũrĩa Nyeri Town Stage akĩendaga Gakere Road Geithĩke na mũndũ ũyũ Njĩra wa Kanga na macambĩki mothe ĩ. Na mũtambo no Inooro FM. Tindia gacio tũkwendete. Asante sana. Ona ini ndĩmwendete. Mogiristi. Good morning Inooro. Ajiro mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega, ndĩ mwega. Wega ũguo nani ndĩ mwega ndĩ na thayũ. Ĩĩ. Kenjera kũrĩ andũ aitano na matũtwarithia wega ta makĩria ngetwo Kĩmotho FC. Okay, ũgũtwĩra atĩa ũmũthĩ Kĩmotho? Kĩmotho ena thayũ mũingĩ na ndakĩrĩ o haha Ngara. Esther Karanja ndaigua nĩ arahũkĩte. Njera kũrĩ Rachel Njenga na Steve Touch. Nancy Nancy na Macina na Igarĩ. Ona wa Kamano wa Kĩrere rĩ. Anjathima na macambĩki mothe ma Inooro rĩ. Arauga na matindie thayũ. Nawe ũkiumagara. Tha cia rũgendo. Ameni, ameni. Onawe tha cia mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Thank you so much Kimotho. Wanyika makanika tugithererũka Wednesday nĩ ndakuona mbũrũ matigari kũrĩa WhatsApp number ya gũkũ studio ya 0722200720 nĩ ndakuona kuma kũrĩa mwena wa Elbagon uko kwa mitambo sana mwena wa Nakuru, Elbagon Nakuru City mũndũ ũgwĩtwo mũrata witũ Jubilated Ben Kim na ũragĩkiuga warahũrĩrwo your mum nyina wa Gathoni Eshe Bonde Farm Elbagon na Stanley Karaja Buthia ngwatanĩro Turimolo wawe na wakati mwema. Nĩguonete mũrata witũ wa Njororoko wĩtagwo Mbũgua Kamaja, asante sana. Mbũgua kaingĩ kaingĩ akoragwo kũrĩa mwena wa United Kingdom. Steve Touch, asante sana. Nĩndakuona MD Brown na mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mũrata ũyũ witũ Steve Touch, onawe ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ndũkariganĩrwo rĩu thinacara yatigaria o ndagĩka 8 tu na ndingĩenda kumagara tutambĩte kũnyitanĩra na wakatoreki wote. Thank you muthuri mwega wĩ kũrĩa Isili. Onawe wa mathĩna wa Njororoko na Shiro wa Makũyũ Mwarimũ Jago nĩ wa Kagira Kandara. Philip kama Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit, Jogona wa Mukudi wa Moduro. Twahoya mwathani ũtũikũrũkĩrie irathimo ciaku Ngai. Miriam wa Nyamakĩma wĩna kũrũcitiro Ngai, Wanjaro wa Njokar wa kũrĩa Kĩarũtara, ona ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ, barikiwa sana. Jatheman wa Rubis Flyover, siku njema. Thank John Wairia kuma Kamukafi Goda Gitau wa Tarbo, Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya. Amen. Twahoya tuikorokerie irathimo ciaku Ngai. Ugo niguo tugutiriha tabarira itu muthenya wa umuthi kana atia 2W kuma watuka kuria Kieni Nyeri. Ni twahoya mwathani wa mukire matega maitu kurotikagwo. Metagwo Ting'ang'a Catholic Choir rwimbo rwega rũgĩtũkinyithia thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 3 na tũtingĩkĩhinga tabarĩra kana tuge bye bye tũtathomete kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara atũtũmĩire rũcinĩ rwega kuma Thaburi 45 mũhari wa 11. Mũthamaki nĩ akenetio mũno nĩ ũthaka waku, mũtĩe nĩ gũkorwo nĩwe mwathi waku. Thaburi 45:11. Thank you muno patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW nĩ ũndũ wa kiugo gĩa gũtũhingĩra ũmũthĩ. Ngai akũrathime. Na rĩu ingĩnyita mwarimũ ũgeni rĩ, ithuĩ twanjĩkorwo njĩkĩte ũndũ mwega mũno mũno mũno. Mwarimũ, kwerwo atĩa Wanjirũ? Nĩ kwega. Ndũkĩrĩ okuo? Ndĩ okuo. Good morning. Nĩ ndakena mũno na ndona wĩna mwaki mũingĩ ũmũthĩ rĩ, wĩna mwaki mũingĩ na nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire. Otherwise maũndũ maikaire atĩa? Maũndũ ti moru, nĩ mega tiga o kĩeha tũkĩrĩ nakĩo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marakĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ ira. Ndinamamenya. Baby Chantel. Kairĩtu karĩa kararutirwo kĩoro. Ndeto ĩyo nĩ ndĩrakorirwo ngĩmĩona no ndinamenya wega ũrĩa ĩrathiaga. Tondũ ũngĩkorwo nĩ gũikio karaikirio kĩoro rĩ, reke njuge mũndũ ũragaikirie ti mũndũ. Na gatirarĩ kagima ũmenye ũguo. Ehe. Yarĩ icunjĩ 2. Kahĩ ka mĩaka 9. Rĩu nĩ mwana wa mĩaka 9 twakinya gũkinya hau. No ngwĩciria nĩ hakinyĩte handũ ũnyamũ ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ rĩ, ũgakorwo rĩngĩ ndũngĩtũtwara hanene. Ta rĩu ũngĩrora ngathĩti ĩno ya The Standard, headline yandĩkĩte Ruto splashes millions, Kenya stare at death. Ũngĩrora andũ arĩa me haha, ũyũ nĩ President Ruto na andũ ake kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩwona ũrĩa gũcangararĩte? Ta rora mũndũ ũyũ. Ũyũ na ti ta mũndũ ũkuĩte arĩ muoyo. Na to ũcio nginya kwĩna mbica cia andũ marokerio. Ĩ ng'ombe ĩrokerio na andũ marokerio. Gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga. Gũtirĩ ũndũ tũkuga tondũ bũrũri reke ngwĩre tiga nĩ tũtaramenya wĩ handũ ng'aragu-inĩ njũru mũno. Na in fact ona arathi arĩa itakĩũĩ kana hihi nĩ gũgũkinyanĩra rĩ, ndaiguĩte makiuga to gũkura na njĩra njega mwena ũcio. Ũcoke ũnjĩre magũtigwo ha. Naguo gũikara atĩa? Nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno ya ng'aragu. Na rĩu ũmũthĩ ng'aragu reke twarie ũhoro wayo. Ira nĩndaiguire Rigathi wa Gachagua akiuga rĩu ngathĩti ciothe nĩ iroiga. Rĩu nĩguo gũkĩhana na ndĩna ciringi mirioni 1 oro ta ira. Mũndũ wa mũico ira ndanoya thimũ. No ndĩracokire ndĩramũhũrĩra na kwao nĩ kũrĩa Naivasha na ndĩramwĩra nĩ ngũmũhũrĩra ũmũthĩ na ngũmũhũrĩra ithaa rĩa thaa 1 nĩgetha mũndũ wothe aigue. Na njĩra nguhĩ gũtirĩ mbeca cia mũndũ ingĩũra ona kũngĩthiĩ atĩa tondũ mũndũ ũcio nĩ ndaiguire ruo mũno. Imagine ũkĩhũrĩra mũndũ na ndarĩ ho no aranjĩrire atĩrĩrĩ, We nĩ retired teacher, nĩ ngũmũhũrĩra, arĩ wa secondary. Oh, okay. No ararĩ thibitarĩ atwarĩte kana ka mwarĩ. Oh, okay. Ndiũ kana nĩ ũrona anga mwarĩ nĩ abacire. Ndĩracoka ndĩrauga tiga kuoya ũngĩkorwo ũrĩ thibitarĩ. No nĩ ngũmũhũrĩra nĩgetha akenya othe metĩkie, na noguo ngwĩka harĩ mũndũ wothe, nĩ *236 *2 hash. Yes. Hatarĩ rĩrĩ. Yes. Hatarĩ gũte mahinda. Good morning. Ũramĩgayania maigana maita maigana? Matatũ. Nĩ 200, 200 na 600, na rĩu Wednesday yatigara o ĩngĩ ĩmwe tu. Tu. Ĩno ĩroka rĩu Tuesday rĩ, ndĩagĩtigara ĩmwe. Ona Wednesday yatigara ĩmwe, koguo rĩu mũndũ nĩ Nĩethagathage, hĩkahĩke, tondũ ciahota gũthira rĩngĩ atakĩrĩ areyonera kĩndũ. Na rĩu tondũ nĩ kũhiũ mũno rĩ, Ngai ahota gũteithia mũndũ ũmwe ta ũcio ũrarĩ thibitarĩ mũthenya wa ira, na nĩ ngũmũhũrĩra nĩgetha akenya othe maigue. Asante. Yes. Show ya kĩrathimo, mwarimũ. Nĩ ndakena Mũcwe. mũno. Na thengio kũnyitanĩra naniĩ thinacara rĩu ĩna ndagĩka 1 mũthenya wa kĩrathimo. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ, rũcinĩ rwega. Ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni rĩu metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene, kũrĩa onjoria mwena wa Roysambu na kũrĩa Gĩthũrai mareganĩte na notithi ĩrĩa mahetwo mathame kuma mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya Thika Super Highway. Rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KENHA rũmahete ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu makorwo mathengete nĩguo gwakwo thitĩnji njerũ ya matatũ. Na arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maraiga kũrĩ na njama ya gwĩtahĩra icunjĩ cia mũgũnda ũrĩa marutagĩra wĩra. Maranĩirie na mwandĩki witũ Jathani Kamau, nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Makiri ma onjoria arĩa marutagĩra wĩra mũkĩra-inĩ wa barabara ya Thika Super Highway mwena wa Roysambu na Gĩthũrai gũkũ Nairobi maranyitĩrĩra mara na ngundi. Ũũ nĩ thutha wa kũheo notithi nĩ KENHA ya kũhera nĩguo kũhe mweke waki wa stage cia ngari. Aya nĩ onjoria Mũrĩithi Mũrebu na Margaret Wangari. Stage already ĩho na ndĩrakuĩra ngari. The second thing, nĩ makĩte stage the other side ĩrĩa ĩtarĩ thiru. Rĩu nĩ tũrendwo ĩngĩ ningĩ atĩ kũgĩe ĩngĩ, na ĩrĩa tayari mambĩtie ĩ other side ti thiru. The stage ĩrĩa ĩ harĩa kĩanda ndĩrĩ ngari ona ĩmwe ona ũngĩthiĩ ho, no ciyũire haha na stage ĩ harĩa. So nĩ tũrarigwo what is the contradiction ya stage juu ya stage, na stage ĩrĩa ĩho ndĩratũmĩka. Si vijana peke yake wako hapa, tuko more than 1,000 people in Roysambu. Hizo ni families mingi sana zinakuwa affected na hii 7 day improper demolitions. Tulikuwa tunasikizana sana na Kanjo, tunafanya vyenye wanataka, lakini wakati tumekaa hapa, kuna watu wameona hapa wanaweza fanyia biashara. Mara ya kwanza walikuja wakatuambia ni choo wanajenga. Sasa hii tena imebadilika, sio choo, ni stage. Maugĩte makoretwo makĩrutĩra wĩra haha kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15, kũrĩa marekwo nĩ mambĩkĩirwo kĩihũ meherio nĩgetha kĩharo kĩu kĩgune andũ angĩ. Niĩ kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũrareheirwo notici ya thikũ 7, thikũ 7 rĩ, na tũtirĩhĩire ciana cukuru rĩ, na tũtirĩhĩte manyũmba rĩ, na tũtirĩ na ũndũ tũhotete kwĩĩkĩra, tondũ ona marũni tũtirĩhĩte, tũrateng'erio gũkũ nĩ cairoko o mũthenya rĩ. Marũa marokire kuma gwa KENHA nĩmo tũramba kũregana namo, matitwĩrĩte mũcemanio tũkarega. Wa kerĩ, gũkũ gũtirĩ thoko matwakĩire, ona MCA wa gũkũ nĩ mũira atĩ ndarĩ andũ ake matirĩ na thoko. Niĩ ngoretwo ndĩhũka mĩaka 15 kuma rĩrĩa ndaumire gĩcagi, ngoretwo haha. Rĩu tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkanĩria na notice ĩyo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ no tũkorirwo na president nĩ gũtũhenia aratũhenia, tondũ arathiũrũrũka akiugaga kwĩna Nyota Fund. Nyota Fund ĩngĩkĩheo andũ atĩa gũcoke gũtuĩke nĩ ũrahũrĩrwo harĩa ũraheo? Ona Sakaja no aratũhenirie, aratwĩra gavana arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũrĩhia kanjũ mũndũ wa Nyota Fund. Rĩu ona kwanja ũrerwo wehere. Magĩtongorio nĩ John Kamau na Mbuthia Njeri maugĩte thirikari nĩ magarũrũkĩte ona thengia wa kũheo ciĩranĩro mama. Mamba matũhe thoko rĩ na macoke matwĩte mũcemanio rĩ, ithuĩ tũtiregete gũthama, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũramba kũregana na ũhoro ũcio kaimana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ndagĩtarĩ Oburu Oginga aroiga matiracoka na thutha harĩ kwambĩka mĩario na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Oburu aheanĩte ũhoro ũyũ akĩambĩrĩria icera rĩa ndukũ 5 kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na rĩrĩa rĩraroka kũingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Nake mũnini wake na ũrĩa nĩ gavana wa Mombatha Abdulswamad Sherif Nasir aroiga aregani matikũheo ihinda kĩama-inĩ. Francis Madi nĩararũmanĩrĩra na icera rĩu. Tunatambua Daktari Oburu Oginga. Nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe Abdul Samad Sherif Nasir hĩndĩ ya kũnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Oburu Odinga icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ kũrĩa atanyĩtwo gũtabania mĩcemanio ya gĩũteti. Abdul Samad akiuga mĩcemanio ĩno nĩ ya kwendia kĩoneki gĩa kĩama kĩa ODM kũrĩ aikari a Mombatha. Sisi tunazunguka msururu wa kuuza ajenda yetu ya mwaka 2027 na tumesema mambo ni mawili. Aidha ODM itakuwa ndio yenye kuunda serikali ama itakuwa ndani ya serikali. Wale wa maandamano waungane, watu waandamane huko huko. Na kama mnataka kupata mafunzo ya jinsi kuandamana pia tuko tayari, tutawafunza kwa sababu hiyo ngoma tuliipiga miaka mingi, sio? Kabisa. Mwineno wake mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩwe Oburu Odinga agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩgeria gwatũra kĩama gĩkĩ akiuga kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte wega na gĩtikũgayũkanio nĩ mũndũ o wothe. ODM iko imara. Wale wanajaribu kusambaratisha chama chetu hawataruhusiwa kamwe. Kabisa. Sisi tumekuja hapa kuongea na watu wa Coast, na sisi tutafanya mpango, tutaanza mazungumzo hivi karibuni, tutaanza mazungumzo ya kutupeleka kwa serikali. Oburu athiĩte na mbere na kuga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ nginya magakorwo handũ thirikari-inĩ. Tutahakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 sisi kama ODM tutakuwa au sisi ndio tutakuwa tunaongoza au sisi tutakuwa na maungano na wengine. Watu wasitutishe tishe. Watu wasitutishe tishe bwana. Watu wazima hawatishwi nyao. ODM hoye! Oburu atanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa gĩũteti ũmũthĩ gũkũ Mombatha, naguo rũciũ Aramithi atabanie mũcemanio ũngĩ wa gĩũteti kaunti-inĩ ya Lamu. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news